Gatho cia mwanya thengio muno makiria ni tondu wa unyitaniri waku tutirithania ikinya gwa ikinya nginya riri ikigera thaa 4 cia rucini. Thaa ici tukiambiriria na NJUKI MUHUNGA IRUA twina kijana wa mwalimu in the studio. Tukorwo tugikimurika ni mariku maya makoretwo mekireirwo uritu na tugerie kugariurana namo nigetha haria twainio gicandi tugakiuga apana ona haria tutoi muno o tiguo guvatie kana hatiragithie wega gitwariria tugaga ni kwendana no tigo gitua cira ngwiraga gutire kindu kiuru ta thavari ya mundu ari wiki ithiagirwo gutuka tondu nduri na wiki ungi nie madi kwenda guthie ndinyiki reke tutirithanie nginya ria iri kigera thaa 4 ngwiraga andu nio indo we niwe iki indo we ucio ungi nake twanyitana eri niega gukira umwe kiara kimwe gitire kiuraga nda kijana mwalimu karibu sana. Asante sana. Aha. Ndaigua murenda guthie disco. Ndo sisi ugatuthie disco. No na kaba. Ndimutware. Hatire bara. Ndurabatara rutha. Oh, sawa. Atorwa ni ari ndai. Na as long as we na ID na kena ID ndoi haria murango-ini mungiono muri anini muno ni we ni jono karoro kana ni akinyetie to we ku ID oro cio thire no show ni gikoragwo kuo ya muico ikoragwo haha Jamhuri Park Nairobi Nairobi tiwe kirigagia no ni nyonete Naikuru ni nyonete Kiambu kuria Kirigiti stadium gona Nyeri na Nyeri makoragwo nayo kugo show ni gikoragwo kuo ni September riu September haria megugithura haria maguthura tene yakoragwo riria cukuru cikuhiriirie kuhingwo ciana ni ciagithia ni undu wa gukiona arena na waria nene no akigwa kuria magithiaga ndaigua no ugagi showcase taru kuria Naikuru ri meukionania ngoro ne waru mbembe gwitu Kiambu tutikire na kahua taru kahua ka Ruiru 11 ndui gagikoretwo gakiriku na ndonire by the way ne gahandagwo nginya Kirinyaga ona Murang'a na nigekaga wega gasiaraga wega muno ne gatira ihaga muno miteka hwa gatene ne twagotoraga muno tondu riu ri gikuri iguru no nginya no menya wagucia kiagotoka ni ukuona uria ni ukuona tondu riu no atembe nginya ire itauma njiru hutie kahua tene kari bata no riu ri he andu turaragia tukona atiriri kahua gaka ri ni undu wa kwaga mbeca ri nikio wonaga gakimunyo gugakwo mafurati itondu mafurati makire na mbeca tiga riu ithuothe ningi tungikobania ri twahota gwikora real estate nayo ni yarugama tondu kila mundu ona mbeca no furati wabici cikahanana na andu akwendia mugunda makaingiha riu yahota guthii uguo etuike babu ati riu ona wageria ndakuga ihana kiria racoga kana ngari irumi abagiga ni gita muthanga wa iria ni akuga kana akuga kana mahuti magithaka ni ndakiri kiria gituma kwira uguo ni no anyita umuthi ndire na good news tondu ndarora ngatheti ciothe ri gutire na good news ko reke ngwe ngeithi no arutani marongereirwo kamucara ni ngugutariria riu ri wakiongererwo 9.5 ciacoka ciathie iyo ni inflation iria ikuo ndui iraturite 9.6 ucoke urutwo housing levy NSSF njeru NHIF njeru atigwo na ki atigwo na 4 no yo no ngikoro kiheo 70,000 wongererwo 3,000 aya tuguka hau kiamukire ngeithi cia Kamawa Texas Kinyozi me haria 87 no maratindika wira mena irimu na Njuguna wa Texas na wamukire ngeithi cia Karoki Gerard ario haria Gitaru Ola Energy haria Bottles Lounge mena Wini na Joyce na wamukire ngeithi cia Wanyoike wa Kungu kamugeithi ya Wanyoike ario kuo no aratindika maundu riu ri umuthi gutire na good news tondu ona ungiambiriria hau tu hari muri no ngora hatwambiriria haha kiria hau tu kwa nduma
nigetha tumenye uria kurathie ino ya rutani actually kwina maundu maingi tukwambiriria ko wauga twambiririe utuko anduma tumenye tumenye uria kurathie no thirikari ndiwe tatamaka ndiwe tani tuthi haha ugo thini wa ngathiti ya People Daily People Daily kana thathi kambere haria rugongo ri niho tukwambanirira ndeto ici nigetha tuge tuharurukite kahora niki kirathie na mbere ni mundu gwetwo Churchill na Churchill niwe minister wa kuria kwa energy aroiga niturathuthuria kumenya niki kiratumire bururi ukire nduma nituthie karatathi kana baithato karatathi kana baithato ni honde tweno etabroketio na njira ndaya kuria kuragitwika ati githina kiria kiracungiriirie kugie nduma mathaa makiria ma 15 agitire kiramenyekana niki kirarire kiria kingi indi uthuthuria no urathie na mbere na gugitabanio na minister Davis Churchill aroiga ministry ni irarora ireka kindu githatwo data analysis nigetha gukorwo makigeria kwariura na niki kirarire kiria kingi na tukiriro hau naguo aria makiheanaga utungata wa thitima kuria ni Turukana maroiga acha ni tondu kuratwika nio maraigirirwo murigo wa ati nio mari na mathina ni marakorirwo makirekereria statement na marakorwo magikiuga ithuĩ tutigakorwo tugikiorotwo ati ni tondu agithina gia thitima guku gwitu ithuĩ tutiari na thina aya kuria Turkana wind power ni mere gukorwo makirekereria ndumiriri muthenya wa Sunday gukorwo magikiregana na gukorwo makiigirirwo murigo wa thina uyu wa thitima riu ri kiria gitumaga kugie na speculation ri ni tondu naigua nginya thirikari ndiwe ndiramenya niki kirathi na mbere na thirikari niyo yandikite andu kinya ndoririe atiriri ka incompetence iria thirikari-ini ino ya KK ikinyite tu what level ati nginya gutire mundu ungihota gutariria blackout ya mathaa 16 na to muthenya ucio even the following day bado thitima no ciekire atia no ciorire ugacoka uga promise ni Churchill atiriri this will not happen again haya turanie nigetha uhone murimu ri mundu ahonaga niki ni kumenya murimu kwamba kumenya murimu ugacoka ugetikira wi murwaru nigetha wioe maguru witware angoro thondekagwo thibitari na ugagithie thibitari uria thondekagwo ni habo agathi kwa haba agietha habo uria ugithondekagwo ni mahoya ri agathie kanitha agaturia marua hari akiri uria thondekagwo ni kuinuka kwao kwetha ndigiriri agathie gucietha atwara mburi no ni etikirite na ni amenyete ni murwaru na akamenya murimu wake nigetha mundu egete nigetha mundu ahone tondu njira cia kuhona ikiri nyingi riu ri thirikari ndiramenya thina wiha icoke kwire atiriri o thirikari o iyo toyi ati thina undu gwicokera thina uyu ndugwicokera urauga ndugwicokera na nginya nduramenya niki thina wiha kabariria twakiritwo ni nugo ya thire igi switch off atambite yariga go kainugu ici thomeire kana nugo cia riu ni ciohigire ni engineers iro handu nja igadu hena lessons cia kando cia no the baratho batute kumenya nugo cia riu ni ciatwikire engineers riu ni cihotaga kuhoria thitima na cigakirwo uguo nayo mathaa 16 cigacoka muthenya uyu ungi mwamba muona kidogo igacoka ikahoria ringi no uririkane na nima ni njiguite ogitara thogora no gatara hathara ya nginya aria marakiri twana turia turari incubator andu aria marathinjagwo andu aria ona mundu uria tu urugaga nayo ri ndui ndanakiruga ona uria wigaga irio ciake kuria deep freezer ine na fridge ine ri ndui ndarakiri na gwa kuiga iyo niyo hathara iriro na nene na kugia na mundu aukua murigo ni tondu no igu turari horo igi hathara yana kana ni tondu bururi mugima na kwina thirikari kindu kiria na no igwa nginya mundu uria responsible no kire gutwira ni turi athu na ndutioi niki that's the most amazing thing tutira turamenya niki na wina system wikire haha ni urona power grid iria yagwa ni urakimiona and then undu uria amazing ni ati ni bururi mugima no riu ndimwire haha ndugeterere ati hena change iroka no kukinya handu thitima ciure ringi uhoro wa Churchill gukwira itikura au ni arakuhenia no ikura ringi
ona aria marabutagwo ri nduyo na generator no ukorwo na 10 na ifirwo nacio agĩkorwo kambuni by the way ko kambuni ciothe nĩ irafĩrire ri kwĩna rũhuo we generator cia 10 ri kwĩna kwenja na gũkũ thĩ kwĩna maĩ agĩkorwo ciothe nĩ cia fĩrwo ri nginya rũhuho na kũrarĩ na rũhuho nginya rũhuho na rũhuho kwaca nĩ rũingĩ mũno ona tondũ cingiuga kĩroko ndahona rũhuho nginya makũrwara nĩguo na onayo rĩ bado rĩu ũngĩcoka wĩrwo nĩ chilchil atĩ thitima ndĩkora rĩngĩ rĩ tigana na chilchil mũtige wau noguo nĩ ikumĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa most amazing nĩ rĩrĩ kĩhumo president ndĩramuonire kũrĩa Kameme I mean kũrĩa Western Bungoma I believe mena rigiji mararagia ũhoro wa Raila na Raila ndakĩhoretie thitima handũ ha makĩaria ũhoro wa thitima na ũrĩa outage ta ĩyo ĩngĩavoidwo no he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrora alternative power kwĩna andũ marekĩrĩra mũndũ solar ũmarĩhagie o kahora magoka na equipment ciao magekĩra angorwo nĩ hoteli wĩnayo kana nĩ flat wĩnayo kana nĩ gwaku nyũmba kana nĩ wabici wĩnacio magagwĩkĩrĩra solar inyuĩ mũrĩhanagie kahora nĩ harĩa itarĩ na namba ciao nĩ ingĩakũhe tondũ rĩu rĩ nĩgetha ũgĩaka flat no ũgĩaka angĩkorwo Kenya Power tiriliable tondũ nĩ twaugire atĩrĩrĩ Kenya Power nĩ monopoly nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa marakwenderia no ũkĩonire kũu ndũngĩkĩona handũ hangĩ no tu mangĩkũnengere rĩu rĩ ũhoro wa monopoly nĩ ũthiaga ũkarehe thĩna tondũ pricing nĩo meĩkagĩrĩra ũhoro wa repairs nĩo meĩraga ũhoro wa supply nĩo meĩraga koguo no makũgia ũrĩa mangĩhota no nĩ competition kũngĩaga monopoly kũgĩa na competition nĩ ĩrehaga efficiency tarĩu tũngĩaria makĩhumo rĩ nĩ ũramenya ona thaa ici wĩ TV-inĩ rĩ gwĩ TV ingĩ cirerorerwo koguo we no mũhaka make sure TV yaku nĩyo njega mũno nĩgetha andũ merorere kũndũ gũkũ ũkamarehera programming njega ũkamarehera talk show njega ũkamarehera mataro mega tondũ ũyũ nĩyo biacara nĩgetha ũrehe kĩndũ gĩtagwo efficiency na competitiveness rĩu rĩ Kenya Power ndĩngĩkorwo na maũndũ ta marĩkũ korwo chilchil aratwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũgũcaria ũrĩa tũkũ break monopoly ya Kenya Power na arĩa angĩ nĩgetha mũtige gwĩka atĩa kũgia otherwise yatũra ĩ monopoly rĩ marĩtũhoragĩria thitima o rĩrĩa menda na ũigue no marĩtũheaga itũmi icio rĩu cia wana ĩhĩ noguo nĩ ĩrahoririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigakĩrwo no nĩ mũthige nĩeka ũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ mwĩ monopoly koguo inyuĩ no mwĩke ũrĩa mũngĩenda koguo nĩ tũgĩe na competitiveness na nĩ ndahe andũ solution ĩmwe solar riũa tũtirarĩhio na andũ acio marakũhe guarantee ya mĩaka 10 acio mechonjo atĩ indo icio magwĩkĩrĩra rĩ nĩ ikũruta wĩra mĩaka 10 na nĩ marĩũkaga gũ service na magakũhe ta mĩaka 2 ya kũmarĩha we should go to the alternatives nĩgetha tweherie monopoly ndenda tũmũreke rĩu ndeto ĩno ĩhaha karatathi ĩhau gatagatĩ-inĩ atĩ matũrwo teachers TSC strike pay deal na tugakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ndeto njega ĩkũrĩa kũrĩ arutani nĩ tũkuona nĩ njega za kana ti njega nĩ tũhiga karatathi ka namba 4 na nĩgetha tũkorwo tũkaria na ndeto ĩno makĩria na tũrakĩrwo atĩ rĩu TSC kana honge cia kũrũĩrĩra arutani na tũtongoretio nĩ nati na kĩrũĩ gwĩtwo KUPPET ona no gwĩtwo Kenya Union of Special Needs Education Teachers nĩ marakorirwo makĩiguanĩra na TSC rũrĩrĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩa rĩu marakorirwo makĩmĩkinyia to 9.5%. Na ũguo nĩ kuga rĩu atĩ mũrutani ũrĩa wa thĩ mũno makĩria nĩwe wa B5 agũkorwo akĩamũkĩra mũcara wa 22,793 gatagatĩ kau na nginya 28,491 na mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 magakorwo magĩkiongererwo nyongerera ĩno kana mbeca cigakorwo gikinya gatagatĩ ka 23,830 nginya 29,787 na hau hena nginya house allowance ya 6,750 nireke ngwĩri ndũĩ ũrathoma figures icio nginya ona ndacirora ngamaka can you imagine at the highest paid teacher nĩguo ũyũ ngwĩciria nĩ ũrĩa twĩtaga chief principal IRD5 atĩ ararĩhwo 162
162 539 mwarimu uri hago mbeca nyingi muno na andu aya nio tura expect matuthomithirie ciana nigetha cigatuika kiria mwana arenda ngirigana ria 60 ikarihwo milioni tareke tu tawiurie hihi profession ici ingiri ngirigana ria 62 iheagwo ucio ona ti ni accountant wiho gatagati kana tukiuge engineer matirariho etwarie imagine we graduate teacher waima kuria KU na degree yaku ugoka gutho 29 kana uthiete muno ri 29 23 kana tumahere haki kana ono ya 36 ginya 45 haya ruto housing levy ruto NSSF na PE na icio ingi ukuinukia ki hindi yo we graduate we na degree uguo andu aria marathomera warimu ri tigane haria ukiri assured we permanent and pensionable ri ndoi guku private sector ni ugugithama uguo na no uhingure handu haku urute wira actually handu ha kuheo 45 ri anga kaba kugura mugogoteni wajie ukua mirigo watigia 1,000 ri mwisho wa mweri ukirira 30 na itire na taxation tondu wi 45 wa tax ukugwa below 30 kuringwo kanyamo kegaga abe ino tondu riu ri ni tidute onaki ino 45 tidute onaki ko no mwaka cikarirwo thi siko cirate urutwo ni tuge 30% urutwo 30% warutwo 30% ri housing levy dikiri hau 1.5 ucoke urutwo NHIF 2.7 ucoke urutwo NSSF 3 yahota gukwamira 3 wanyitha wainukia ki na we graduate teacher uthomete miaka na degree yaku na hindi yo rathomithia mathabu na chemistry science cio thani winacio science na nikio wigua angikwira atiriri nikio urona cukuru kuria ri taru bithi ni nyongerere he handu guthoma wone ino ikiri page 5 school fees ni nyongerere na nikio ona nginya kwina remedio ndakurie gwi kundu guthoma go nginya Sunday ciana igathi stare na uniform nigetha mwarimu agerie kuona kindu kingi na sometimes wa consider maundu macio Zaka ni ukuona arutani ona sometimes magetiara medio ko wini ni ukuona kaforute tondu mundu ucio ni urenda ikare muturire mwega nigetha guthomithirie mwana wega na ndurenda mukararanie muno nigetha ndagaikare ki muharu ahiukirwo ari muone guthomithia ona re mwana we hana thogu na mutire nginya mwacemania nake na he andu ngiraga ni tene mera mundu ni mera ona to thoguo na nikio igua angikwira atiriri private sector no igua private sector ina misara miega ona wathie private schools ri ni ukora mena misara mwega chief principal no koro ku ni akinyitie 250 nikio igua angikwira atiriri tondu private sector ni irathondeka mawira ri thirikari wira wayo ni ku enable private sector andu aya ari mathie mathondeke ki mawira nigetha mahote kwandika arimu aya mahote kwandika tigana haria tutangika security tera ya prigozini ri no at least private sector ni teithagia thirikari guthondeka mawira na igateithia thirikari kuriha magoti no thirikari ndire na mawira agikorwo mawira ni maya ari riu ndikwega ne ndito thirikari namba 4 reke turuge kana namba 5 tondu wahuti horo namba 5 leu ni nchoka ria thukuru umuthi reke ngwira kondu somokete ta somoka thaici angikorwo ni uroka aikorwo ni ramenya ni gucerwo ni wira ni tondu ciana cigukinya ni gucoka thukuru ni menyaga ni kuri muthianiro wa ngari ukaga na njira nene muno makiria i muhatikano wa ngari andu ni maingihaga muno makiria no muthi riu tukihingura thukuru ri ni tamu ya gatatu na ya kuhinga mwaka uyu ni tamu ikorwo ibise muno ni tondu ni rio ciana igukorwo igika KCPE na KCSE na turakirwo na kuhana oro uguo aciari no magukorwo mena hinda iritu kumana na fair gukorwo kiambatira uhoro wigie arias twari na mathire by the way twari na arias kire thukuru na mathire twacire gutikahingurwo kumbe no wiki igiri aya turakirwo kuria kwa help na kuo ciana itire irona mbeca na andu matukanirwo ri tari wona haria riu ha help kwanza ri ni uhoro wa digitization gapoto karia na niko iyo nige gutuika overwhelmed ri gatikiri yoko na gatiri karongererwo ndeta no kararutithio wira no reke twire ciari by and large
tamu ĩno ĩna igerio ithatũ major he kimwe wariganĩrwo kia grade 6 nigetha maingĩre junior secondary kapsia nigetha maingĩre junior secondary kĩrathi gĩa kerĩ na nĩ kũrĩ rĩu na kĩrĩa kia 8 na nĩ kũrĩ na kĩrĩa kia form 4 na icio rĩu cia university aya marakĩheo ũhoro nĩ help no ririkane last week nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ tũkĩrana kũrahingũrwo wiki ĩno school fees nĩ rongereirwo na between 15% na 20%. Kama wa Texas ya meta inflation adjustment. Nĩ ũndũ ũrĩa mathogora mathiĩte igũrũ rĩ na nĩ kũndũ guothe mathogora makĩrĩ igũrũ. No mũhaka wongererwo. Koguo agĩkorwo arĩ ha 100,000 mwaka rĩ ũmenye nĩ ũkuongerera 1,000 kana 18,000. Agĩkorwo arĩ ha 200,000 nĩ ũkuongerera 40,000 kana 30 na kindu nigetha irio ikigurike koguo nginya aria mekuria secondary iria cia day mariaga ranji na aria me primary marugagirwo ranji umenye no muhake adjust nigetha fithi ikete ithiguru na tuumire kuongererwo ringi uririkane first term ni ciongereirwo tondu thirikari ya thuro ya Kenya Kwanza ri ni meheririe mbeca ciho citumagwo secondary schools na primary schools koguo bado fees igithii iguru January riu ninge ni yathi iguru na no igugithi iguru tondu riri ona kwaga mathogora kugwa ri na ni urona kuri andu turendirie mabebe tutinagetha ri uguo ni kuga mathogora mariki mari iguru riu ha muciari ri ukihotore kwi maracokire ira kwi ndacemania nao magicoka umuthi up to Thursday ugukorwo ugicoka uki cukuru na ni wiragwo haria gate-ini mukwamba murorwo mundu uria utarihi nigetha ucoke na mwana riu ni ndeto reke tumere makigena na mwihoko no gukwagira mwana ni akinye thukuru ni tondu no nginya tugithome ni tuthie karatathi ka namba 2 tucoke ikinya rimwe ni sawa karatathi ka namba 2 karario horo bigie gitanga kia gia cukari na kiria kire gukorwo gikinyitwo migwate rai uyu kuratuika ne mwonjoria munene na ringi ni kurathio kunyitwo kwa kana gukorwo kunyitwo kwa migwate gwakuruhanio no horo wigie maybe andu aria mako makiruta biashara na kure gwa cukari no kuratuika kiria egete no ko makara makire muno ni wakiri wake uragwa no wakiri wake ne kioko kirukumi no akiuga fine chonjo tiga no hau uguo mundu akira gugithituka na twakiro kukiri na bara cio gai waithe ni tondu wa wili ria kuretwe nayo na hau kienda waika ikuruka ni gukora nake president ni raheana mukana kuri investors aria marorota ikiganda kia Mumias na muthenya wa ira ni agithira mbere na icera riake second day kule mwana wa Bungoma ni akorirwo akiruta mikana miritu kana miruru muno makiria iguru rigi aria makoretwo makiri na njika ikanio kuria kiganda-ini kia Mumias oroho ni arakorirwo akiuga matikwendia kambuni cio cia cukari no ni gukomborithio kana tio kulisi ni kulisi na aracoka arakiuga ni magukorwo makiehererio bilioni 17 iria mena cio ta thiri riu nde twacoka haria ndui ndakwiraga atiriri haha tutanamba kuhutia uhoro wa rai thirikari ni iri assets na assets ici cingithie cienjie gutuika liabilities ri kaba guciendia niyo itagwo privatization toria Kenya ni ekirwo hindi ya Kibaki gukigia na IPO andu aingi makigurira shares kuria Kenya Power the same na makambuni mangi maingi ungiona ati hingo ciothe 117 billion na wasikia irima kuria gwa Kenya Airways KQ no aikia 25 kuria kungi kwao no aikia ingi riu ri mbeca ici ndui ni mbeca cia murihi wa igoti ni mbeca citu no riu handu ha cithondeke bara ya A104 andu matige gukua tondu ndikiri billion 117 ithi tucike maundu manene muno ungigiaka super highway ta 5 kana 4 unyihitie muno no na tariu bara ino A104 ndera gwetigitie bilioni 8 irike ni urona nitigitie ri nigere mwena na ri nigere mwena iria cietagwo service lane icoke ikirwo footbridges nigetha andu matige kumira tumianya-ini twagwikira thitima na igikirwo thitima icoke igicorwo wega uhoro uthire ndui barabara ndakwirie Kenya gutiri bara make onere ureciria ni make ri tariu urogera Southern bypass mundu athime na maitho urogera Southern bypass utuku iria kuma haria
ore sereni urorete Gikuyu gutemba uhoro munene ndiri raini ndiri kina he kagoto gekiritwo guo gatigwo kerusi urogeria kuhinga emergency uroraga na kuri ukumite riu ri bara cia Kenya ihana uguo haya tume hau tareke tutaroma hau njiri atiriri tondu taru bara ino ya itako Waiyaki Waiyaki we ngonia ici ciwitwo guku miena-ini nyingi ni ciaki A104 tondu riu ri nduyo andu me style yao ukarigwo atiriri ine giko kihatagwo gigaikio ngonia gigaikwo hau wi tondu riu ri njira iyo yothe guku haha mukirigite-ini ri haha muranitie bara iria neno ri tathiurure wega wone takataka iria ci hau barabara nduyo riu bara ino ri ndiri yarika engineering iria yekitwo na drawing iria ciari ho ri ciari bara ikorwo nene na icoke ikorwo na footbridges riu mundu no amihuthira uri ekwenda ta riu ngirora ona matatu waiga uhoro wa giko ona matatu ri ugikoraga ci miena eri riu cire ni igiri uguo inyue mutigeirwo ri ni imwe ya kugera haria kangemire meka ora makwenda na riu tondu bara ya under construction no wage kurio kiuria ni muthigari tondu riu ona ungigera wrong side kwe andu semanagia nake wrong side very confident ni uthi arathi na accident ingiumira ri ni ndiwe no ngikiriho ri ungi tondu we ugerire wrong side riu ri bara ni ire no riu ndiraiguire kurakombwo angoro gwakombwo bilioni 150 ri bilioni 2 tu no cio cia development ici ingi igathie kuriha recurrent expenditure recurrent mahuthiro na tucai na ngathiti na mishara haya tucoke haria ha uhoro wa cukari ningukwirite uhoro wa privatization na uria thirikari ndiciragia mumia shuga ningia privatizirwo KQ indo ici itarathondeka baita ya thirikari ri ni cienderio raia macitwarithie ndui private sector ni ri njira yayo ya kwiregulate tondu mangimenya matirona mbeca na uria ora tuma matikone mbeca ni ng'ania no kuingatwo inuke akaneo kiria giake riu nake rai haha ri akiri na thina tondu kuria kwao family-ini kwina mathina ni aroneka ta arenda gugituika niwe sole administrator wa maundu maithe haya wathi kuria magikoragwo me biacara-ini ri kuria andu bado matakenete niwe ni undu uria maratwarithania biacara-ini no ni kindu ndiretigirire muno ni angikorwo nginya president ni ararakario niwe na agakugweta na ritwa ni kaundu kau ndingikenda arakunyitira we muhithe kwanza ona ngandaramenyete we muhithe ni kaundu kau tondu ni uririkanaga moi angiakugwetire ta hindi agwetete muite agunirwo ni guthie US embassy ni ndingenda kugwetwo kwanza president ya murakaru araugaga ti muhindi fulani na ikizungu mingi ona Ruto akinya ha kizungu mingi na muhindi fulani kaida augire ni akuma maundu matatu araheanire tuikaranie kana muthame kana mugithie iguru hau ni haria riri ni ha Putin na Prigozhin Prigozhin arabatirio Prigozhin ri ararutirwo matu-ini aracoka he mundu wanjirire atiriri na no wega gucanuragwo uguo ni andu aria makiuhigiriire maundu-ini ati ungikenda kuratha muthamaki ndukanahitie don't miss the target make sure ni weka te no amuhutio na tondu waga atuike nake ni arenda kuratha mwena waku riu ni uguo nyakunina wa karango iyo bara ri tigana nayo koguo kabotigane na muthamaki aikorwo ni uramenya rithathi iria winayo kana utigitie mwe ingihitia ri no umena to naka muthamaki akwerekera ni ndigenda kugwetwo ni president ye murakaru na kugweta na ritwa asa kaba ngwete kaundu-ini kega no gucia ni kubatie kugia na maybe atakorwo mundu ni agikite undu munene ri ni tura encourage private investors na njira nene actually foreign direct investments na investment iria igukuri ndu ni cio itwandikaga wira on a day to day basis andu marehete mbeca ciao maka invest guku na no nditigire muno kungikorwo thirikari hihi ni ra make mistake ya kumathreaten
tondu mangĩigua me unsafe ndũĩ kwĩ destination ingĩ andũ mangĩgĩthiĩ rĩu ndingĩkĩenda ningĩ gũgĩkorwo atĩ andũ nĩ megũthiĩ kũ-invest kũrĩa Ethiopia na ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatarĩte mawĩra no ririkane ithuĩ tũtihana bũrũri o wothe tũrigainie naguo kũrĩa Tanzania they are very unfriendly maũndũ ma biacara Ethiopia kwĩ bara, Sudan kwĩ bara, South Sudan kwĩ bara, DR Congo kwĩ bara, Rwanda ti kwega ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgĩthia ũhoro wa opposition. Koguo andũ arĩa mena handũ hega hangĩ invest thĩinĩ wa East and Central Africa nĩ Kenya. Koguo rĩ tutikakĩae gũthũkia. Ndigaite tũgĩkĩonoria. Makurutu nĩ maroirwo nĩ marambĩrĩria kuoywo mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa karatathi ka namba 6 nĩ tondũ nĩho tũrakĩona ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya. Na ũgĩthii karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda nĩ ũkuona matirĩ cati nĩ tondũ nĩ gũteng'era marateng'eraga. Ũguo nĩguo gũthiaga mũndũ agĩthũrimwo na nĩ andũ arĩa marakĩmatha mawĩra kũrĩa kwa mbirarũ citũ na nĩ mbirarũ iria ikoragwo igĩkĩruta wĩra mũnene mũno makĩria na nĩ gũkĩranĩirwo nĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩtwarithio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki na njĩra nene. Vice Chief of Defence Forces Lieutenant General nĩguo metagwo nĩ lieutenant although iringanaga ũraria American English kana ũraria British tũrakorirwo gĩkĩrugũria mũtaratara ũyũ na kũrĩa akorirwo agĩkĩheana mũkana kũrĩ andũ arĩa magũkorwo makĩingĩrania na ciĩko cia kuoya hehetwo. Nĩ kũrĩ mamwĩtaga lieutenant na nĩ kũrĩ mamwĩtaga lieutenant. Koguo iringanaga na gĩthũngũ kĩrĩa ũraria nĩ American kana nĩ British. Kũrĩa British. Gĩa Kenya kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ British. No rĩu twĩkoraga tũraria American ona kwandĩka. Koguo tũgũkorwo tũgĩakĩra. Tarĩu ũkĩandĩka kiugo neighbor nĩ kĩrĩ O na U handũ. No rĩu rĩu mandĩkaga O ika ĩyo nĩ American ti British. Ndũ ithuĩ twaragia ĩragwo Queen's English. Rĩu rĩ haha KDF he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ndamenyaga nĩkĩ maroragwo magego kamarathi kũrũma Al-Shabab. No yo yakĩrĩ joke. Wagorota na magegori. Wale bora kũhinga ritho rĩ bogo. Kũrĩ mũndũ wahinga mberi ũguo. Kũrĩ mũndũ ndarahota kũhinga. Arabu rĩu haha kũruta cati rĩ no mũhaka andũ mateng'ere matarĩ cati ithuĩ twagĩteng'eraga nacio ngũcia mateng'era cio mũndũ akinya kĩharo rĩ rĩu no nginya magĩthũrimwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũkĩhana nona mwarimũ ndakĩndĩhire school fees na agĩkĩndera na kũrerwo nĩ mwarimũ ti kaũndũ kahũthũ mwarimũ anjĩrire ũũ kana nĩ cati ũtarĩ kana nĩ mũbuto ũtarĩ yothe nĩ njaga ingĩgakora ũtarĩ cati nĩ ũkanjĩra ũguo niĩ njũĩ wagĩrĩirwo nginya ũgĩteng'era ũkorwo wĩna cati rĩu KDF nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ marakĩruta andũ cati atĩ nĩgetha mateng'ere ĩyo mwarimũ anjĩrire ĩyo nĩ indecency na rĩu niĩ ngĩtũraga hau ĩyo nĩ mwarimũ arĩ kuga no ũkĩmũkararia ndũngĩmũkararia na KDF thĩna wayo nĩ ũyũ ũngĩona magĩtũmaga circular karauga ndũkarute mbeca rĩ umenye rĩu hau nĩho mũkũrutĩra mbeca waigua thigari makiuga matirenda kĩndũ umenye nĩ hĩndĩ marenda tondũ ici rĩu maya nĩ maheni na andũ no marakĩrwo ĩhĩ rehe mbeca ici nĩ ndĩraiguire ũkĩrwo nĩ mwathi wĩna ngiri 5 passport nĩ kuma kana macini nĩ njega kana ti njega nĩ ũkuona hau mauga kũrĩa kuma nĩ matũtigithie rĩu Kindiki erirwo atĩrĩ nĩ Raila we ndũgathake na ithuĩ ndũgathake ũkĩaragia ũguo softly atĩ he wĩra ũkũruta niĩ ndũgathake na niĩ njĩtagwo Gwambo Bamba no kũrĩa Nyayo House ũndũ ũrĩa wĩ wa maarĩ o hamwe na KDF rĩ nĩ corruption andũ mageragia gũkuonithia ndũngĩingĩra kũndũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ private sector nĩ enabling nĩgetha ĩthondeke mawĩra tũtigae kũhũranĩrĩra gwa thirikari atĩ mwĩna marĩtwa ngiri 3 andũ marenda gũtuĩka CAS for what tũtige kũrũĩra thirikari nĩ kwĩna opportunities nyingĩ nja nĩkuo kwĩna opportunity private sector nĩkuo kwĩna opportunity rĩu thĩna nĩ ũyũ na nĩ njiguĩte ũkĩrwo ũguo nĩ wateng'era ũgacoka ũkarutwo raini-inĩ mũkerwo gũtigũkĩoyagwo rĩngĩ andũ 18 per sub county kana 8 per sub county already marĩtwa nĩ masubmitĩtwo ndũĩ he advert nginya ciĩkagĩrwo haha ũguo na advert ciarĩho mawĩra matiganĩte cigekĩrwo mawĩra matiganĩte no already andũ arĩa marandĩkwo nĩ moĩyo na reke ngũhe mũhano mwega mũhano na mũngĩndwara igoti-inĩ nĩ ngũkwĩra ĩyo ya ma CAS rĩ yarĩ na applications cigana
ithe ciarĩ nyingĩ ĩgĩkwo nginya public participation na ĩgĩtwarwo bunge Wetangula akĩrega no marĩtwa marĩa moimĩrire no marĩtwa ũĩ ũguo rĩ onakorwo nĩ public participation na interview na andũ rĩ si directĩtwo in a certain nĩgetha marĩtwa rĩtwa rĩa Kĩhumo rĩho rĩtwa rĩa Zack rĩho rĩtwa rĩa ũrĩa ũngĩ rĩho aya thengio na nĩtũgũkorwo tũkĩra mũtaratara ũyũ kũrũgithia na mbere kwĩga riũra nĩtwĩnĩkĩrĩria gatheti ya Daily Nation maũndũ marĩa ikĩrĩirio ritũ no macio twaria ũhoro wĩgiĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩ arutani ũhoro wĩgiĩ president kuheana mukana kuri andu arĩa makoretwo makĩhũra biacara kũrĩa makambuni-inĩ ma cukari na hena andũ tũtana kĩhutia nĩ tũrona ngatho citũ na njamba citũ nĩ iratũreheire kĩndũ gĩgwĩtwo gold tũrona kwĩna nginya silver na kĩndũ gĩgwĩtwo bronze nĩ marakorio magĩkĩruta wĩra mwega mũno makĩria matongoretio nĩ Faith Kipyegon na mũndũ ũgwĩtwo Mary Moraa acio nĩ amwe arĩa maratũreheire gold gũkũ bũrũri-inĩ Kipyegon agĩtũrehera gold igĩrĩ nĩ karatathi ka Daily Nation naho nĩho tũkũinĩkĩrĩria tondũ wa mahinda kĩrĩa gĩtũmire ngwĩre mũthĩ gũtirĩ na good news rĩ nona performance ĩyo ya medal 29 ndĩrarĩ njega compare na iria ingĩ no rĩu rĩ Faith congratulations kũgĩa gold igĩrĩ ona korona no ingĩgĩkenete ũcio nĩ wĩra mwega no ũmenye tũtina perform ta ũrĩa twana perform mbere ĩrĩa koguo nĩ twagĩrĩirwo bado o ũũ tũrarora ũhoro wa cukari rĩ na tũkĩrora ũhoro wa arimũ rĩ na maũndũ macio mangĩ rĩ tũrore ona hau what happened niki tutaneka uria kwagiriire tumenyerete tuinuke tondu nima ni tumenyerete guteng'era na ni tukaa na thahabu nyingi muno makiria no ririkane hindi ya Terega ririkane hindi ya etagwo Kipchoge na uria ararutire wira nginya news under 2 hours na maundu ta macio koguo ni twagirirwo tu push further than that na ni ngatho ni undu wa ihinda riu ndakwirire ti ithuoge muno no nĩ mekaga wega nĩ gũtũhe ihinda tũgoka tũka express opinion itũ thank you nĩ ngatho nĩ tondũ na waguka kĩrathimo nĩ wega mũno makĩria aya hau nĩho tũgũtirihĩra ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũnga IRUA nĩgetha tũrũge thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa Ngai Karũ rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere gũkĩga riũra ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩracoka kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wa Kiambu Nonsizi ambĩoerere mwaro na nĩgetha tũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri tũkĩrĩ hamwe Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000.